Kaunti-inĩ ya Baringo, andũ aingĩ mekinyĩtie iria-inĩ rĩa Bogoria, arũgamĩrĩri a mĩkawa ĩrĩa ĩkoragwo mwena ũcio makiuga kahũa kao nĩ keru. Bookings for this season is quite good compared to the 3 years before, and we are seeing almost full occupancy for the festive season. Here in Baringo, we are celebrating our diversity in a special way. This is Lake Bogoria Spa and Resort, a place to be. You can feel the climate, the weather here is so good. Ageni arĩa makoretwo magĩkinyia kuo nĩ monanĩtie gũkenerera mambura maya, makiuga nĩ makenereire rĩera rĩega na thayũ umanĩte na kũgacĩrithio gwa thayũ matũũra-inĩ ma mwena ũcio marĩa magũmagĩrwo nĩ ngero cia wĩki-naĩ. It's a beautiful county full of different culture, very rich in its culture. The cuisines are perfect. Wakati hii sisi tunapata mapato, watu kama sisi wenye tunaimba tunategemea wakati hii kwa watoto wetu, hata itasaweka kidogo mpaka wakati shule inafunguliwa unapeleka mtoto shule. Kwa hivyo wakati hii nimesema hapo awali ni sikukuu kubwa sana kwa sisi. Na kuo kaunti-inĩ ya Laikipia, andũ aingĩ makoretwo magĩkinyia kĩrũrũmo-inĩ kĩa Nyahururu gũkenerera riri ũrĩa ũrĩ mwena ũcio, aingĩ ao makĩgĩa mweke wa gũkenia ciana ciao na mĩcuha gũkuo nĩ mbarathi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Hũthagĩra mbarathi gũkenia andũ, nguaga andũ na mbarathi. Rĩu gwa kĩhinda kĩu gĩa thikũ icio 3 ciathira, gũtirarĩ na bũrũ ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ nyendete mũno maũndũ marĩa ma kĩmerera, na nĩkĩo njũkĩte kwĩrorera maũndũ maya me haha na gĩthaka kĩrĩa kĩ haha. Na ũyũ nĩ ũtonga mũnene mũno ũngĩmenyererwo. Tũronire ũingĩ wa andũ ũrĩa marokĩte, nĩ tũrona atĩ mbeca nĩ cirambĩrĩria kũingĩra mĩhuko ya andũ. No ona thengia andũ aingĩ gũkorwo magĩkinya mwena ũcio, ahũri a biacara maugĩte matina matha wega ta ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko wao. Compared na last year rĩ, ĩno ĩna tofauti. Andũ matirĩ na, no andũ arĩa maroka kuona maĩ nĩ aingĩ. No rĩu ithuĩ ta kaunti acio nĩ marona mbeca. No ithuĩ andũ a biacara rĩ, andũ marĩ thĩ mũno, mũgũrĩre wĩ thĩ mũno. Tũkiuga gwĩciria nĩ ta economy anga nĩ thũku, andũ matirĩ mbeca. Ũngĩrora ta gũkũ gũtirĩ andũ, mĩaka ĩyo ĩngĩ gũkorwo kũihũrĩte gĩthata gĩkĩ. Ahũri a biacara mwena ũyũ wa kĩrũrũmo kĩa Nyahururu mararĩ na mwĩhoko wa kũmatha wega mambura-inĩ maya ma thigũkũ, ona gũtuĩka mwĩhoko wao ndũnakinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩrũrũmo-inĩ kĩa Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.